Uyu ni Francis Njuguna mwendi wa sausage na matumbĩ mwena wa Nyahururu na ukimurora uru na muthuri ure rutira wira ta andu aria angi no hindi yothe angikuhutia na gakari gaka gake ga sausage no mbere ya kuyuha kurakara abaunire kanu ithigi na umurore na kinyi na tithiru Njuguna ndari na hinya wa kuona no ndukahenio ni maitho amwe aciaritwo ari na maitho make mari na uhoti wa kuona no na thengi ya gwikora wathe-ini uyu ndatiganirie wira uria arutaga hau kabere. Thina wa maitho wanjiriirie mwaka wa 2007 we kuruta wira no ukona challenge no kuringana na uria rutaga wira Nyahururu yothe ndimito ngiria ndakionaga ndimikona yothe ni njui riri utiganu wa mbeca ciothe uria cigana uga 50 ni njui uria kaigana igana ni njui uria cigana uguo thia handi cithimite uguo. Thabari ya muturire ungi mugaru na hau kabere kiambiriria no witikio wake na kio giake kinene ma gitigana kumwitikiria gukua ngoro ona thengi ya mathina maria cemanagia namo wira-ini wake. Riu kia ikona thina ni atiri ria ngukora ngari ipakitwo bara-ini haria ngeraga ri no hakona thina tondu no ni ngukimihutia mundu utaramenya nitukuhandana kamuira amenyete nona na tugukorwo twakururania ukona akiri mundu wa hasira ni acamanirie na mundu na akimugutha tondu athire agituruma nduthi yake no mundu ucio ndamenyaga mundu uyu ati ndarona no ni gerire gwitetera muno nake mundu uria ahorerirwo ni andu aria mamwe mamurotete ta mundu wa mwanya kuona wathe wake uria ari naguo ndumuhete gitumi igia kwiremwo no ndu uria tugegagia ni ati tauni ino ni iri ngari nyingi ni iri njira nyingi na ndarigagwo ni haria eguthie no hote guikuruka thoko-ini no hote guthie stage ya ngari no hote guikuruka stage ya mairo 4 na no hote guka haha DC. Ona Njuguna agithiaga na mbere na kuruta wira wake ni ahoete thirikari kumuhura njeki muturire-ini na oho akamenereria ciiko ciere mweaga wathe wao ta njira ya kwara ruhi. No njurie thirikari atiriri mangihota ku boost ri ona kono ngiri icio igiri ngigua ni ciheanagwo mwisho wa mweri no ni ngihota ku boost wira wakwa ngira mundu atiriri ndakae kuhuthira wathe wake kugia andu togu ni kukigia andu wina uhoti no hote mundu tari magu no hote gutuma iratu na no hote kuhurira andu iratu. Njuguna ni oritie aria mari na mawathe kwitikira na kuhuthira kiria kinini mari nakio niguo kugacirithia miturire yao. Meme TV Njitagwo Waithira wa Gicohi.